Riria Kamau na Chege maigira unyi wa njohi ona uhuthiri wa dawa ithuno ithe tugaga Kamau ni anyuire biu nake Chege ahuthagira iria nduru. No kiria tutaragia ni kurania ithe na nyina wa Kamau makoragwo na murigo hana atia ngoro-ini ciao kuona ati muciare ndateagwo. No wakire we wacokana gwaku ngoro yaku igatuika ya kuinama biu. Ugokokerwo arairie akihura ciana ciene form 1 akimatunyaga mbia akimatunya riu karigwa atiriri mundu uto ni uramuhe mbeca ri niki kiratuma eki uguo riu nginya handu ha kinyanga kiuga kana baba itu ni andu uri ugire nganywa nginya ngwe ni andogire. Some of my friends aria twanyua nao ri ana utsiga ni ajaragiria tondu most of them ni makuire. Akiri ciakwa no menya njohi to nginya si lazima, it's not a must I drink. When I was in high school, nikaanza weed, that's bangi in form 2. Nikavuta weed mpaka form 4. Nikiodera tucemanie nawe na ni Njuguna wa Ng'ang'a thiini wa mutamburuko wa mohoro kiumia giki tukiaria uhoro igi murigo ria ithe na nyina wa Chege na Kamau makoragwo magikuwa.